Mathiko-inĩ ma mũthoniwe wa gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi wa Njũkĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩaragana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo ũteti wa kĩrĩma ũrerembũkĩte. Twarora twaikia ritho guo ri, sisi tumekataa kuwekwa box tena na tutajipanga. Kama wanafikiria ni kutupanga, netukwĩbanga. Nduraiguana wepa tu nyinyi kaeni huko, lakini msome saa ya kufanya nini, mfanye nini, tukae ni kanatia. Gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga na nake magethio na mbere na kũringithia ũteti ũyũ. Kahiga akiuga atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtigwĩtĩkĩra kwĩrorera rĩrĩa keki ya bũrũri ĩragaywo na gũtirĩ kĩndũ o maratũngio. Our votes must count for something. Tũtingĩtuĩka atĩ ithuĩ twĩna kura milioni 8 na tũrĩtuĩkaga rĩu tũikaire thĩ tũrerorera arũme makĩrĩa nginya arĩa mataikirie kura, nginya arĩa matairie kĩ. Tukera President William Ruto atĩrĩrĩ, taikia ritho na thutha ũtuone nĩ ũgatũbata. Gavana wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata akiuga atĩ ũteti ũrĩa ũrabataranĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũteti wa ciĩko na nĩguo gũkinyĩria mũingĩ motungata. Kang'ata augĩte atĩ ũtongoria wa President Mwai Kibaki warĩ ũtongoria ũrĩa wonagwo nginyagia ũmũthĩ, kuona atĩ nĩ atigire gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na kũrĩa augĩte atĩ gĩtiagĩrĩire gũkorwo gĩgĩcambicũrwo. Ririkanaga Kibaki ũrĩa aragia mĩaka rĩrĩa tũragũkũ, no tuona Thika Highway nĩ tũmũririkanaga. Nĩguo gũtirĩ mũndũ ũririkanaga ũteti ũrĩa Kibaki aragia, no tuona gĩthomo gĩa tũhũ nĩ tũmũririkanaga. Na njuge gĩthomo gĩa tũhũ gĩtigaikio nja, hau nĩ tũkũre, hau ti kĩhoto, gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gĩthomo. Mũmbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Mũnene akiuga atĩ no hĩndĩ ũteti wa kĩrĩma ũragaga, gũkũ akiongerera atĩ ihinda rĩakinya gĩtarũ gĩkĩ gĩkaria na mwario ũmwe. Hii mlima yetu ile kitu niko sure ni moja. Hii vita nyingi unaona mlima. Can I tell you one thing? Wananchi wetu. Unaona ni kama kuna wako pande ile, ni kuna wako pande ile, kuna wako pande ile. Niwaambie kitu moja na mtakuja kunikumbuka. Hakuna watu wako pande yao. Hakuna watu wako pande tofauti. Hiyo ni kazi yetu wanasiasa, kila mtu kutafuta kaspisia. Siku moja utatukuta kwa jukwaa moja. Gavana wa Kĩrĩnyaga nĩ waigũrũ akĩhithũria atĩ thutha wa kũrĩkĩtie na rĩake rĩa wathani agũkorwo agĩcaria gĩturwa kĩngĩ kĩa wathani o nja na no arũgame gĩturwa gĩa ũseneta. Come at a time, maybe there is a seed that has been birthed, lakini watu wanajua. Haya, asanteni sana. So when you're on that side of the National Assembly, please remember, leo ni wewe uko huko, kesho tutakuwa tumefanya nini? Tumebadilishana. Kuna wale wataenda Senate na walikuwa magavana. Kuna wale walikuwa magavana wa Senate watakuja wakwe gavana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩaragana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.